Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya ũmwe twathiĩ college kũndũ gwĩtwo Cusco, o haha Upper Hill, tũgĩkĩrwo tũkĩandĩke ũrĩa mũndũ arakĩenda cooperative wĩwe korwo ĩhana thutha wa mĩaka 5. Ngĩambĩrĩria gwĩthukia ngĩigua ihinda rĩakwa nĩ ithiru. Ngĩandĩka niĩ thutha wa mĩaka 5 rĩ, ndĩrona ngakorwo ndĩ bishop ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ, na bishop ndarĩ handũ arokĩra na cooperative. Lecturer akĩndora kũringana na gĩtĩ kĩrĩa ndaigĩtwo haha mbere, lecturer akĩrora report, agĩthiĩ he human resource manager akĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩ nomo, mũndũ ũyũ nĩ biũ, maũndũ marĩa andĩka haha ti marĩa tũrathomithia, ũyũ na ndarĩ na ũteithio wothe thĩinĩ wa organization ĩno. Bwana asifiwe sana. No niĩ ngoro-inĩ nĩ ndaiguaga ĩno wabici tiyo ngũtũra. Meciria-inĩ nĩ ndandĩkĩte ndigetĩkĩra kwandĩkwo ngĩrĩtie mĩaka 40, na ndaroga ngona ndigĩtie kwanja mĩeri hĩndĩ ĩyo twatwaragwo college, na nĩ nduaga matua na ngagĩa na vision ya mĩaka ĩroka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa wathĩki Ngai nĩ oimaga matua marĩa nduĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, wathĩki nĩ ũhingũraga njĩra. Na twarĩkia ngĩtwo nĩ mũnene wakwa na andũ arĩa magĩthomithagia malecturer makĩnjũria, kuna mahali na kusumbua, kuna shida mahali yeyote? Ngĩmera sa ona ndĩ nomo gũkĩra ira. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa wathĩki magĩkĩkirĩria tu, makiuga acha tuone kama hiyo semina ingine atandika kama hiyo, ona rĩagĩkinyire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩraria ũhoro wa wathĩki. Ndungata cia mĩciĩ rĩ, athĩkagai nĩ athani anyu, mũkĩmatĩaga mũno, na to arĩa ega na horeri oiki, ona arĩa ei onao. O kũu gatagatĩ-inĩ kwa organization nĩ kwarĩ andũ twandĩkĩtwo nao ei mũno, andũ etĩi mũno, andũ ega mũno, andũ ahoreri mũno, no twarutaga wĩra nao. Bwana asifiwe sana. Ona wĩ mwĩtĩo ngakuonia kwĩ Ngai, ona wĩ mũhoreri ngakuonia kwĩ Ngai, wĩkaga maũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo wathĩki wĩ harĩa ũraruta wĩra no ũkũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na no ũkinyũkithie makinya marĩa makenagia Ngai na marĩa marĩtĩithagia Ngai mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twĩ thĩinĩ wa marũa-inĩ ma Petro marĩa andĩkĩire andũ a mĩthemba yothe, andũ arĩa horeri na andũ arĩa mũno, no mandĩkĩirwo nĩ marũa maya nĩ Petro, na akandĩkĩra ndungata na mũmĩathi. Bwana asifiwe sana. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo, rũgendo-inĩ rwaku rwatũmwo rũrũ tũnyitĩte rĩ, wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ rĩ, nĩ wathĩkaga nĩ mwathi waku. Kana uga ndũ kwenda gũkuo wana, we wathiĩte Amerika gwetha mbeca. Kana uga ndũ kwenda gũkuo wana, we wathiĩte Nairobi, ndwathiĩte Nairobi kwĩrorera nyũmba, wathiĩte gũcaria mbeca. Nĩ kũrĩ mĩario ĩrĩa andũ maragia, ĩkoragwo arĩ mĩario ya wathĩki, ĩkoragwo arĩ mĩario ya kũgeka kana ya kũruma kana ya kũrathima. Ngai witũ arotũteithia mũno. Kũrĩa Amerika kũringana na arata akwa arĩa mekuo manjĩraga gwĩtagwo atĩ gũteng'erania na macuma na gũteng'erania na gĩthaa. Gĩthaa kĩu gĩteng'erania nakĩo ũcio nĩ wathĩki, tondũ wa mbere ũramba gwathĩkĩra ũtũũro waku, wa kerĩ ũramba gwathĩkĩra kũrĩa wandĩkĩtwo nĩgetha ũrute wĩra haha na ũrute haha, tondũ kũrĩa mbeca nĩcio ihũthĩkaga mũno na mũndũ arĩaga kĩo gĩake, ũrĩaga kĩo gĩaku. Ũngĩthiĩ kũrĩa ũkome, nĩguo njĩragwo nĩ Margaret wa Gatua. Ta niĩ nyendete gatoro ingĩkorwo na thĩna mũno, no nĩ wakĩigua na niĩ ngĩũkĩra mathaa marĩa ndokĩraga na inyuĩ mwarĩ thukuru. Mwathani arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, wathĩki ũrĩa wĩho na ũrĩa ũrabatarania nĩ ũgũkũhingũrĩra njĩra, na nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ wagũkinyia handũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wagũkinyia handũ na nĩ wakwambatĩria level igũrũ mũno, gwathĩkĩra mũndũ ũcio kwandĩkĩte, gwathĩkĩra mũndũ ũcio wĩ igũrũ rĩaku. To nĩ kiugo kĩa Ngai, athĩkagai nĩ athani anyu. Mwathani arogocwo. Mũkĩmatĩaga mũno, na to arĩa ega, ona arĩa ahoreri oiki, ona arĩa ei onao,
mwandikitwo gatagati-ini ka hoi mihianano andu aturiku, mwandikitwo gatagati-ini ka andu meihiko-ini cia rume kwa rume, mwandikitwo ni andu meihiko-ini cia tumia gwa tumia. Tigana na life ya mundu, witigire Ngai waku no muonie Ngai waku ni Ngai, na fatie gutia Ngai waku, utigane na ngai cia andu acio angi, wihoke Ngai no tie Ngai tondu we niwe mwite na niwe muthure na niwe werwo wathikire mwathani waku. Ngai arotuteithia, ndonerwo kahoe Ngai nyeni, ndonerwo kaingire ihiko-ini cia rume kwa rume, ndonerwo kaingire ihiko-ini cia tumia gwa tumia, werwo utie aria mari iguru riaku. Mwathani arogocwo muno, ona cietei muno, mwitio wao ni uharurukitio riu, mwitio wao ni muthiru riu. Menya ni maguru maku matumite mwitio wa andu acio uharurukio, menya ni wathiki waku gwathikira Ngai waku gutumite andu acio manyihio, tondu ni manyihitio. Ngai witu arotuteithia muno. Maandiko matheru ma Ngai makoiga atiriri thiini wa raini ya 19, amu undu uyu niguo wi ngatho ati mundu akiragiririe maundu ma kumuiguithia kieha, o akinyarira tuhu ni undu wa uria ekirire Ngai na thamiri yake. Ni uiguaga ruo muno wonete wandikitwo ni mundu wi kihiko-ini kia rume kwa rume, ni uiguaga thina muingi muno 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 muno. Ni maandiko ario na rithe witu, na turi rugendo-ini rwa tumu, na tondu wi mutumo wa mwathani, reke ngorute na nguthomithie nigetha thamiri yaku ndigakue ni mundu ucio uratungatira gitanda-ini, ni mwana ucio urarora gitanda-ini, ni mutumia ucio mukuru uratungata gitanda-ini. Ni mirimu ingi ona iraihagio nigetha uthukumange, tondu maandiko moigite atiriri ati waganu indo cia andu aria thingu, indo cia andu aria oru ri ni ikuhayo cioke moko-ini ma andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Mundu ucio no aikarange gitanda-ini, ikarange gitanda-ini, ikarange gitanda-ini, mwana waku aingire wanu, muthuri ucio ario gitanda-ini aingire tu, arikie university ario gitanda-ini, wakere mamu wanyu wake nyumba ario gitanda-ini. Maandiko maroiga atiriri uthikiririe na unyite wega, amu undu uyu niguo wi ngatho ati mundu akiragiririe maundu ma kumuiguithia kieha. No kuri maundu mekikaga kuu nyumba-ini icio mutungataga andu, ona ni ugutwirwo mata maitho na nduri ndungicokia ni undu wa gukuiguithia uru, ni undu wa gukunyararithia, ona ni ugwitwo ciugo nditu. No ndirakwira ndi haha ngumiririe ta mundu muri rugendo-ini rumwe nake rugendo-ini rwa tumu, ngwire ona maundu maya magukinyirira magukuiguithia kieha, ona makunyariragwo tuhu. Warora ukarigwo mundu ucio akumenera ki, mundu ucio akunyararira ki? No riri ni undu wa uria ekiriire Ngai na thamiri yake. Menya we niwe wikiriire Ngai na thamiri yaku wi ndungata. Mundu uyu uratungata ni mundu mwii, ni mundu munanu, ni mundu ciana ciake no iguthinikanie, ni mundu ukikuingirithia cero ndagika yothe ati anga ni ucereirwo ni kumuhe ndawa. Maundu ma gukunyarira nimo uragerera thiini wamo, maundu ma gukuiguithia kieha no uranyarirwo o tuhu. Ni twanahoya na andu aingi anyu marorete gukanjirwo marua manas diagete andu kenda me list-ini, twanahoya nao utuku na muthenya gwikikite kiundu na tiwe umaho ni ripoti anga ni ndawa ihitanirie, anga ni atia gwikire, anga ni atia guthire, no mundu ucio agatuika ona no akanjirwo license. Tukahoya muno akanjira ndakanjirwo license, maundu makwa matigikorwo me mega, na tukahoya muno ni hari umwe wagwire na murwaru amunyitite kigwa nake amunyitite akigirirwo kigenyo ati anga niwe wa mugwithia ngatia, na ciro cio kihana tongirituha. No kwi Ngai matu-ini, tondu Ngai ni arorire thamiri ya mutumia ucio akimenyeka uyu thamiri yake ni theru. Ni kuri maundu mwikaga mena thamiri theru, menyai nimo mamwaragiriria kuri athani acio muno. Ureciragia mwathani uyu mwii no, ureciragia mundu uyu muhoreri no, uyu rero wathikagire. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotuhotanira, na cira wanyu utuagwo ni Ngai tondu thamiri cianyu ni theru, meciria manyu ni matheru. Ona kwanageria kuhingicithanio ndawa ni amwe a aria murutaga wira na no getho butwo wira no getho thukirio marua. No thamiri yaku i theru
ndukanaigwe ruo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndukanaigwe thĩna we ndagĩtarĩ, ndukanaigwe thĩna we nurse, ndukanaigwe thĩna we mũteithĩrĩria wa nurse kana ũrĩa mũkĩtaga nakũu. Bwana asifiwe sana. Na nikio turathoma rũgendo-inĩ rwa tũmwo nĩtũmenyete aingĩ nĩ mageragĩra thĩna-inĩ, nĩmenyete kĩndige kuga nĩtũmenyete, nĩmenyete aingĩ nĩ mageragĩra ruo-inĩ, no nĩ ngũgoca Ngai tondũ nĩ gũtuo tuĩtwo mũtũmwo wa Mwathani, nĩ gũthurwo thurĩtwo wĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo, ũkarĩrĩria ũthamaki wa Ngai gĩtanda-inĩ kĩu, ũkarĩrĩria ũthamaki wa Ngai mũciĩ-inĩ ũcio wa cũcũ mũkũrũ, mũciĩ-inĩ ũcio wa mũthuri mũkũrũ, mũciĩ-inĩ ũcio wa ciana iria ciarĩtwo na mawathe, nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai. Tacake njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 18 nĩgetha ũigue wega na ũnyite mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndĩrarĩria andũ othe ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ndarĩria andũ othe ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya TV, Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, ona mwena-inĩ wa YouTube. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere haha ũigue wega na ũthikĩrĩrie kiugo gĩkĩ, na angĩkorwo ndũrataũkĩtwo ũtaũkwo, na nĩkĩo ndĩ haha tũmanĩrĩrie rũgendo rũrũ rwa tũmwo, tũhĩganie tũtarane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩkĩrane hinya nĩ tondũ no nginya wĩra ũrutwo, na gũtiramakania Ngai akũhete mũthemba ũrĩkũ, na ndũkananyarare wĩra ũcio ũrutaga, ndũkanaire mbeca icio wonaga wĩra-inĩ ũcio. Ũngĩhũthia mbeca iria ũrona wĩra-inĩ ndũteithĩkaga, na Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Inyuĩ ndungata cia mũciĩ-rĩ, athĩkagai nĩ athani anyu mũkĩmatĩaga mũno, na to arĩa ega na ahoreri oiki, ona arĩa onao. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ mwĩ akwandĩkĩte, ta wĩcirie ũhoro wa mũtumia wĩna roho wa mwĩtĩo akwandĩkĩte, ũmũheage tũmaĩ twa kũnyua, ũmũgarũrage gĩtanda-inĩ, ciana ciake nĩ andũ ti andũ marenda ku understand maũndũ ũrĩa mahana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ amu ũndũ ũyũ nĩguo wĩ ngatho. Mwathani arogocwo atĩ mũndũ akiragĩrĩrie maũndũ ma kũmũiguithia kĩeha. Karĩ inyuĩ mwandĩkĩirwo kiugo gĩkĩ, kaĩ ũhoro ũyũ tarĩ wanyu, kabetũrũ tarĩ nyonete, na tondũ wandĩkĩire andũ athĩ othe-rĩ, tondũ wandĩkĩire andũ othe-rĩ, ndũkĩmenye wĩ thĩinĩ wa haha. Ti andũ aingĩ marutaga wĩra matekũiguithio ruo, mategwĩkwo matharaũ, mategwĩkwo maũndũ ma thoni, mategũtuĩrwo mata maitho, mategũthinĩkanio, ona angĩ matekwĩrwo nĩ maiya ringi na mĩgathĩ na macicio na macuka, matekwĩrwo nĩ maiya nguo. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamake, gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũyũ-rĩ, harĩ kĩndũ kĩmwe Ngai ararora. Ngai ekĩrĩire thamiri yaku. Ndiũĩ kana nĩ waigua ũguo, no nyitie ũhoro ũcio. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai ararũthĩrĩria. Thamiri yaku nĩ theru, nĩkĩo ũrona na wageria gũthinĩkanio nĩ bamĩrĩ ĩyo, ũramarorera mũrwaru wao, ona mangĩgeria gũgwĩka matharaũ atĩa, ona mangĩgeria gũgũtua menyere atĩa, mbeca ciaku no ndathime na nĩ nyitaga moko. Ugai ameni. Mbeca ciaku no irathomithia ciana, na ici ti mbeca cia ũmaraya, ici ti mbeca wonete ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, ici ti mbeca wonete ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, ici ti mbeca cia ũhoi wa mĩhianano. Nĩ moko maku Ngai arathimĩte, nĩ hinya waku Ngai arathimĩte, nĩ ũhotani Ngai akũhotanĩire agakũhe wĩra ũcio. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo no kamũrwo, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ ararũthĩrĩria nĩ thamiri ĩyo yaku, ararora akona ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ngoro yaku ihana. Ngai witũ arokũhe thayũ. We mũtũmwo ũyũ wa Mwathani, we wĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo, twĩ hamwe nawe. Nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrana hinya, nĩ ihinda rĩa kũmanĩrĩria, nĩ ihinda rĩa gũcayanĩra, na nĩ ihinda rĩa gũkwĩra atĩrĩrĩ, reke thamiri yaku ĩkorwo ĩ theru, meciria maku makorwo me matheru, ngoro yaku ĩkorwo ĩ theru, mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩkorwo ĩ mĩtheru. Ona akorwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ maya nĩ ũraiguithio ũru, tuĩka wa gũkirĩrĩria, tuĩka wa gũkirĩrĩria mũno na gweterera, tondũ Ngai nĩonete rũgendo-inĩ rwa tũmwo kwĩna kiugo gĩaku gĩa gũgwĩkĩra hinya, gĩa gũkũmĩrĩria na gĩa gũkuonia njĩra atĩ ũndũ ũcio ũreka ũrawĩka wĩ Ngai-inĩ. No ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ona akorwo andũ nĩ ũgũkũiguithia kĩeha,
ona korwo ni kunyarirwo tuhu ni undu wa uria wikirire Ngai dhamiri yaku muoyo. Bwana asifiwe sana. Can somebody say amen? Ngai witoro tuteithia. Uhoro uyu roimana na uhoro wa wathiki, uhoro uyu roimana na uhoro wa kwinyihia, tondu twi rugendo-ini rwa tumu mitambo-ini ya Jambo Radio nigetha gwikire hinya we muru na mwari wa ithe witu. Ndukanathondeke murwaru ucio na ngoro nditu, ndukanarore mwana ucio na ngoro njuru. Na ni uwi thiini wanyu ni kuri andu mekurathimwo ni Ngai, moko-ini manyu makorwo mari na uhonio. Na sana na ndigũkũhitha na nĩngũkwĩra nĩ mũtũmaga andũ acio mongererwo matuko sana rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ tondũ mũrĩ ahoi Ngai. Nĩ mũtũmaga ciana icio ciongererwo matuko, ona irarĩ cia gũkua Ngai agaciga o hau nĩgetha ũkoragwo ũkĩhoya tondũ Gĩkũyũ kĩingĩ nĩ kĩhoi. Nĩ ũthiaga kũrora kana ũgakarora ũguo akaigua ikaiguĩrĩra mwana ũyũ tha, mwana ũcio nĩegũikaranga hau, nĩegũikaranga hau tondũ wa ihoya rĩa mũndũ mũthingu likiruta wira wario liratuma maundu manene mekeke. Githie Elija ndari o mundu ta ithuĩ na hoirio kuhoya mbura ndikoire thiini wa ibuku ria James, na nituthomete uhoro ucio na mbura ndigana kura mahinda ma miaka 3 na mieri 6 agicoka ho akihoya ringi. Githie tigo kiugo kia Ngai kiugaga nayo mbura ikigia thi, Ngai ni aguteithie na akuhe umenyo na akuhe ugurio, umenye windungata, umenye windungata na windungata ndathime, windungata ndirikana ni Ngai, windungata ehotanĩirwo ni Ngai, windungata yendetwo ni Ngai, na moko maku ni marathime, moko maku ni marathime. No matume muthuri ucio arahoke, no matume mutumia ucio ature muoyo, no matume mwana ucio akinyukie. Bwana asifiwe sana tondu moko maku ni marathime. Na ndahoera moko manyu inyuothe mukoragwo mukiruta wira wa kurora arwaru, ndaria kirathimo iguru rianyu, na moko manyu ndamatheria na thakame theria gaturume. Macio moko Ngai arwetikira matuike thibitari manyita arwaru acio makahona, mukihe andu acio dawa makahona thiini wa ritwa ria Jesu, na thamiri yaku ikorwo i muoyo, na thamiri yaku ikorwo i ngima. Ngai witu aroguteithia, na Ngai witu arokuhotanira, na Ngai witu aromwika maundu mega. Guciria no tuthiite tareke gucokerere line ya 19 nigetha unyite wega uria kiugo kia Ngai kiroiga. Amu undu uyu niguo wi ngatho ati mundu akiragiririe maundu ma kumuiguithia kieha. Kirĩrĩria maundu macio ragerera thiini wa mo magukuiguithia kieha, o akinyariragwo tuhu. Kirĩrĩria maundu macio ranyarirwo tuhu. Nĩnjũĩ ingĩ anyu manatemera igoti-inĩ, ndukaigue ruo na ndukanakue family yatumire uthi igoti-inĩ uru nigetha ũrathimwo nĩ Ngai. Koreciria Jusufu gũikio korokoro ikiria atia? Niki gitumaga muguthie rugendo ruria Ngai amuhingũrĩire njĩra mugithie, tondu inyuĩ mwaingĩrire ndege mutiakuirwo na mbarathi na ndigiri ta Jusufu, mukonaga tatarĩ rugendo rwa Jusufu. Niki kiratuma muone tondu mwaingĩrire wabici mukiriha ndege mugigerera njĩra yothe mwagĩrĩire mugikuo nĩ ndege. Bwana asifiwe sana. Ukona totarĩ Jusufu wa mahinda maya, tondu wathoma rugano rwa Jusufu wa mahinda marĩa rĩ endirio moko-inĩ ma Aishumaeli, nacio mathiaga na mahiũ, mathiaga na ndigiri, makuagwo nĩ rigico. Bwana asifiwe sana. Ni tondu niguo undu ucio wari kuo hindi iyo. Menya we niwe Joseph wa ihinda rĩrĩ, niwe Petro wa ihinda rĩrĩ, niwe uthuritwo wi mutumwo wa Mwathani ihinda rĩrĩ, niwe wi rugendo-inĩ rwa tumu. Utiganu waku na Jusufu ni gukorwo wagereire rĩera iguru, wegeragira thĩ nyumu ta mahiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai toro muteithia na muhe ũguũrio ũyũ. Kunyarirwo kuria Jusufu anyariragwo ri githĩ tokuo onawe ũkinyarirĩtwo. Bwana asifiwe sana. No ũranyarirwo niki? Tondu wa ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai waku. Ndunyariragwo tondu wĩ mũruti wa wĩra, ndunyariragwo tondu wĩ ndungata ĩno, ndunyariragwo tondu wĩ mũndũ mũirũ, unyariragwo nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai waku. Uherithagio no kanyararwo no kamenwo no gekwo maundu moru tondu wa ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai waku. Jusufu ageragira ruo-inĩ niki? Ageragira ruo-inĩ tondu wa ũrĩa ekĩrĩire Ngai wake, ona akaigĩrĩrwo yenyo ta iria mũigagĩrĩrwo.
Ogwo etekia we mutomo wa mwathani wa magegania muno utumitwo bururi-ini ucio utumitwo itura-ini riu utumitwo na matura maria maturigicĩirie bururi wa Kenya nigetha gocithie Ngai no teithie Ngai ni tondu wotugi na tha ciake. Mwathani Ngai witu arokuhe ugi na Ngai arokuhingura meciria oigue ndumiriri ino na wamigua mikinyiri ucio ungi umire muthi ni tumiriirio tutina kumwo ni githiri umuthi tuheirwo horo mwega. Mwathani arogocwo na twerwo twindungata guku turi na twerwo turi atumwa mwathani guku turi na twerwo atiriri. Bwana asifiwe sana. Utiganu witu na Yusufu ni gukorwo igwitwo kire na ndege no Yusufu akuitwo na mahiu na agithie gutwika mundu munene muno agitwika gavana bururi-ini uria anyiteirwo. Bwana asifiwe sana. Na onethero ri mathina maya anyitirwo na mwakinyarirwo tuhuri ni tondu wa kigenyo kia muka wa Potifari. We uigerirwo igenyo cigana wiritwo maundu mahana atia no thamiri ya mũrũ ithe witũ Yusufu ri ririkana yari theru. Thamiri ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Joseph ndiarĩ ũmaraya-inĩ ndiarĩ ũtharia-inĩ ndiarĩ ũrĩwi-inĩ nĩ mũtumia warĩ na meciria mathuku nĩ mũtumia wonete mwanake muthaka nĩ mũtumia wonete mũndũ wĩna ciuga nene akamwĩrirĩria na ndũrerirĩrio nĩ tondu wa ũthaka ũrerirĩrio nĩ tondu wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũrerirĩrio nĩ tondu wa kĩheo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ũrerirĩrio nĩ tondu wa ũtugi wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ũrerirĩrio nĩ tondu wa riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte naguo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo kũnyarirwo kũrĩa ũnyariragwo nakuo nĩ gwa tũhũ no ũnyariragwo nĩ tondu wa ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai waku na thamiri yaku nĩ ng'ima na thamiri yaku ĩ muoyo. Mwathani arokũrathima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amu ũndũ ũyũ nĩguo wĩ ngatho atĩ mũndũ akiragĩrĩria maũndũ ma kũmũiguithia kĩeha o akĩnyariragwo tũhũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩrĩire Ngai na thamiri yake. Nĩ ũranyita kiugo kĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai na thamiri yaku ũguo na wanyarirwo thamiri yaku ĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Waiguithio rungoro thamiri yaku ĩ muoyo waiguithio ruo thamiri yaku ĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ mandĩkagwo rũcinĩ magakorwo makĩbutwo hwaĩ-inĩ ndukamake nĩ gũtinda ũkĩmakio wĩruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndukamakio nĩ arĩa magũthiagĩra wĩra-inĩ ndukamakio nĩ arĩa makwendagĩra ũru wĩra-inĩ ndukamakio nĩ arĩa makũnyariraga. Ngai witũ arotũteithia mũno tondu ta Gĩkũyũ witũ no kĩrĩ kaũiru na no kĩrĩ kĩũnũhu. Ngai arogũteithia we wĩ Mũgĩkũyũ ũnyariraga Mũgĩkũyũ mwenzako handũ mũraruta wĩra nake na mũrĩ bũrũri wa ũgeni. Wathire kũu gũtuĩka ngati kana wathiĩte gũtuĩka mũtumwa wa Mwathani rekia ũngati ũcokie Kenya. Roho wa ũngati ũcokie Kenya. Mwathani arogocwo kũu mũnyitane na mwendane mwĩtanage brother na sister mwĩtanage mwarĩ wa maitũ na mũrũ wa maitũ mwitanage wa tata na wa mama ni tondu wa wendo. Bwana asifiwe sana. Na muhunjanĩrie wendo na mutige guthianĩra mutige kwenda kugera na ngero mutige kwenda kũbutana wĩra no thamiri cianyu nĩ ikorwo ciĩ theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngwĩciria nĩ wanyita line ya 18 na 19 ndĩrenda gũcithoma rĩngĩ ndĩcinyitithanĩtie nyingĩre line ya 20. Inyuĩ ndungata cia mũciĩ rĩ athĩkagai nĩ athani anyu mũkĩmatĩaga mũno na to arĩa ega na arĩa ahoreri aiki ona arĩa ei onao. Nĩtũiguanĩra hau nĩgetha tũthame hau. Amu ũndũ ũyũ nĩguo wĩ ngatho atĩ mũndũ akiragĩrĩrie maũndũ ma kũmũiguithia kĩeha ona akĩnyariragwo tũhũ. Ũkirĩrĩrie maũndũ mothe no kĩnyariragwo tũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩrĩire Ngai na thamiri yake. Thamiri yaku ĩ muoyo tiga kũmaka tũra ũtungatĩte Ngai no tũre ũtĩĩte Ngai no tũre wambararĩtio nĩ Ngai. Laini ya 20 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ amu rĩ mũngĩka ũru na mũhũrĩrwo ũru ũcio mũkirĩrĩirie rĩ kaĩ mũngĩkĩgathwo nĩ ũndũ kĩ? Ĩndĩ mũngĩka wega na mũnyarirwo
munyarirĩrwo wega ucio mukirĩrĩirie ri undu ucio ni uri ngatho hari Ngai ugai ameni. Haha ni wanyita yaku ya githungu iroiga atia iyo urathoma thiini wa 1 Peter chapter 2 verse 20. Tathikiririe tuthome kahora nigetha unyite tondu tutire na ihenya, tondu ndaga guthomithiria haha guthomithiria kukungi mundu waia githi nginya ngikwire amure mungika uru ni weka uru na muhurirwo uru ucio mukirĩrĩirie ri kai mungikigathwo ni undu ki angikorwo raherithirio waganu waku ri tondu no ukorwo wi ndungata njaganu ri ni ugukorwo wi ngombo njaganu ni ugwati ni ugukorwo wi ngombo njisi ni ugwati ona mbeca icio uiyaga wi ndungata ri kana wi ngombo ri itingiguteithia ni citwaraga ciana ciaku thibitari ni cio huragirwo kero cucu wanyu ni arutirwo rwara ni ifefe ukahurirwo kerwo your brother uria munyinyi ni anyuire anyitwo. Bwana asifiwe sana tondu ni woire gacuka ka mundu wendia ni woire kajiko kabago ka mundu wendia ungikorwo wi ngombo njaganu ri mwathani arogocwo. Hallelujah. Amuri mungika uru na muhurirwo uru ucio mukirĩrĩrie ri kai mungikigathwo ni undu ki angikorwo wi ngombo njaganu ri kotararirikana hari ngombo imwe yarekeirwo thiri niguo kiugo kia Ngai kiugaga na arekerwo thiri ni mwathi wayo agitungana na ngombo ingi akiinuka gwake akenete muno ateithio ni twareke ni ndarekerwo thiri ni mwathi wakwa agitungana na ngombo ingi ona kia kombithitie thiri. Kiugo kia Ngai kiugaga akimunyita mumero akimuita na akimuikithia korokoro ni kuri andu matari tha na agitaha nginya ciana ciake akiugo nginya riria agiikithia ciana ciake korokoro o nginya riria mukarikia kuriha thiri uyu. Mundu umwe wariho akirekerwo thiri agithie kwi mwathi wake akimwira mwathi wakwa ngombo iria urarekeire thiri haha ri ni aranjiguithirie uru muno tondu ti mundu wa kurekanira nowe ni ararekeirwo. Ngai arotuiguirira tha turathire nake turathi uguo tukiaragia tukiriera story aratungana na ngombo ina thiri wayo wera menyitithirie arameita mumero ni kuri andu mangikuraga ni igana riao na andu ni makuite muno ni mbeca cia andu. Ngai ni atuteithie na atuhotanire na Ngai atwike atume tutuike andu a bata. Thiri ti mwega agikinyia riboti kwi mwathi wayo agituma na ngombo iyo itu akimwira we ngombo ino njaganu ngurekeire thiri na we ndungihota kurekanira Bwana asifiwe sana. Menya kuri ona ngombo njaganu ciherithagirio maundu maria me macio kuri ona aruti wira aganu maherithagirio maundu maria me mao. Ungikihanda mbegu njega ri ungikega kugetha wega ucio niki ungihanda mbegu njuru ri ukwaga kugetha mbegu iyo njuru niki we ngombo ino njaganu niwe ndiraririe muthenya wa umuthi we ngombo ino njaganu we ndiraririe muthenya wa umuthi menyera iniri uri umenye kana thambiri yaku ina mwicuko wa waganu uria winaguo kana wohingo uria winaguo utungata-ini. Ngai aroguteithia na Ngai arokuhotanira Ngai arokuririkana muno. Amuri mungika uru na muhurirwo uru ucio mukirĩrĩirie ri kai mungikigathwo ni undu ki indi mungika wega na munyarirĩrwo wega ucio mukirĩrĩirie ri undu ucio ni uri ngatho hari Ngai. Unginyarirĩrwo wega mutheri undu ucio ni uri ngatho hari Ngai. Unginyarirĩrwo igenyo uigĩrĩrwo igenyo thi othe unyarirwo ni tondu wa igenyo undu ucio ni uri ngatho hari Ngai. Ungigathinikania andu makionaga urugame wega undu ucio ni uri ngatho hari Ngai. No ungikorwo rathinekanio ni tondu wa waganu ri ungikorwo rathinekanio ni tondu wa uru ri kai urakiamukira mucara waku ukinegenaga niki. Ngai arotuteithia ariu na ari aire witu na Ngai witu arotuhotanira muno
na witikire kunyaririrwo wega o ukirireirie. Wi ngombo kana wi ndungata itikira kunyaririrwo ndu mwega o ukirireirie, tondu wanyaririrwo ndu mwega undu ucio ni uri ngatho hari Ngai, undu ucio ni uri ngatho hari Mwathani, undu ucio ni uri ngatho hari Ngai uria twendete. Ngai uyu aro murathima muno. Laini ya 21 ikoiga atiriri, tondu uguo niguo mwitiirwo nigukorwo Kristo onake ni anyaririkire ithenya rianyu, nigetha uria atigire eka utuike wa kumuonereria uria mungikinyaga o makinyaini make. Ugai ameni. O uria mungikinyaga o makinyaini make. Mwitiirwo muoyo na njitiirwo muoyo, no ria unjitiire muoyo Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai muthamaki wa thamaki, munene wa nene, onake ni anyaririkire. No anyaririkire ithenya-ini riri riakwa, uguo no ndwaga ni mbara hote. Mwathani arogocwo. Anyaririkaga ithenya riaku, anyaririkire ithenya riaku, na tigirie koguo ati nigetha tuonererie uria mungikinyaga o makinya-ini make. Uguo tukinyaga nginyo cia Mwathani witu Jesu Kristo aria mena thamiri ina mwicuko mwega. Mwathani arotuiguirira tha. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri thiini wa laini ya 22, nake ndaigana kwihia. Ugai ameni. Ona kana agikorwo akiaria maundu ma wara na kanua gake. Kiugo giki ni kiahuthirirwo ni mundu gwitwo Samueli. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ona thinikanio ni afarisai na andiki marua, ona thinikanio ni athĩnjĩri Ngai, ndaigana kwihia, ona kana agikorwo akiaria maundu ma wara na kanua gake. O ithuĩ turia tungatĩri twanaria maundu ma wara nigetha tuhingice kanitha wa Ngai, tuhote gutunya andu a Ngai indo ciao, twanaria maundu ma wara. Na kuria ndanaria maundu ma wara Ngai undekere, kuria andu aya manaria maundu ma wara Ngai umarekere thiini wa ritwa ria Jesu. Nowe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndaigana kwihia, ona kana agikorwo akiaria maundu ma wara na kanua gake. Maundu maria aragia ni makuhonania, ni makuohorana, ni mothamaki wa ithe, ni aragiririo thamaki wa ithe muno. Ngai witu arogocwo, tondu njamba iria turumiriire, njamba iri urume, njamba iri hinya, ndaigana kwihia, ona ndaigana kwaria maundu ma wara. Akiaria na kanua gake aragia ciugo cia thamaki wa iguru, ciugo cia hotani, ciugo cia honio. Ukwenda gwike atia? Ngwenda onjoke kuona Mwathani uyu akaria kiugo kia hotani, coka kuona. Ukwenda gwike atia? Ngwenda kuhonio Mwathani. Ungienda ri wahota kuhonia there Mwathani uyu? Ni ngwenda honio uthere, ciugo ciina ũgima, ciugo ciina hotani, ciugo cia thamaki wa iguru. Mwathani arogocwo. Na agacoka agakwira gwitikia gwaku ri nikuo gwatuma uhone. Icio nicio ciugo iria aragia, ciugo itari na wara. Ngai arotuteithia, Ngai uyu arotuhotanira, Ngai uyu aroturirikana. Turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio, na turi thiini wa TV iria Ngai witu turathimite nacio. Tutu no tutaru twakumagaria ngumo ino ya Mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini ya 23. Nake riria arumagwo ndaigana kwirumira. Ugai ameni. Na riria anyaririkaga ndehitanagira. Utoria twihitanagira ati we niwe watuma ndonye thina-ini, niwe watuma nyingire ruo-ini, ni ukunjitikia. Ndaima cero no wanjikithia, ni ukunjitikia. No horo uyu wa kwihitanira wikuo, na niguo guithitie micii mingi, tondu atumia ni mehiteirie athuri yao, athuri ni mehiteirie atumia yao. Uhoro wa kwihitanira ni gwenda Ngai akwaramirie guo na njira nene, tondu andu marehitanira social media-ini, maragwithaniria social media-ini, tondu ni marehitanira. Uhoro wa kwihitanira ario na ithe witu, Ngai witu arotuteithia tuohore cioho-ini cia kwihitanira. Ngai witu atuiguirire tha. No kwineana eneanaga kuri uria utuaga cira na kihoto, na niwe Jehova Jire. Mwathani arogocwo. Riria arumagwo ri ndaigana kwirumira, na riria nyaririkaga ndehitanagira. Kiugo kiu ni kiritu. Riria nyariragwo ndehitanagira,
no kwineana eneanaga kuri uria tuaga cira na kihoto. Uyu ni muthamaki wa thamaki. Ngai witũ arotuteithia muno. Ngai witũ arotũma tũhote kugerera njĩra iria mũrũ wa Ngai agereire gukinya makinya make kuna, tondu ithuĩ tũngĩkwo ũru nĩ kwĩhĩtanĩra twĩhĩtanagĩra, nĩ gũtharania tũtharanagia. Watharia haha ngagũtharia haha, ona niĩ ndĩho ndagũtharia haha ũgatharia haha, woigua ũũ haha ngoigua ũũ haha, tondu ithuĩ nĩ kwĩhĩtanĩra twĩhĩtanagĩra. Ngai ũrohonokia ũhoro-inĩ ũyũ, ndigage kwĩhĩtanĩra. Ona Johana mwendwa niaragia ciugo ikahota ngoro ĩno yakwa mũno, anyarirĩtwo na agaikio nyũngũ. He mwethi wa nyũngũ, he mwetheri wa maguta, he mwethi wa kĩbiriti, he mwakia wa mwaki, he mwethi wa ndungu iria nyũmũ iria igũtherũkia maguta narua. Agĩcokia atĩrĩrĩ atĩ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete. Agacoka arutwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo, oima na kũu agakũhe atwarwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo. Oka tondũ aingĩrire thĩinĩ wa kanitha wa Aefeso ũrĩa Luka matungataga, ona nĩo mamũnyitagĩrĩra mũthuri mũkũrũ. Arũgama oigire onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Ndonaga athuri arĩa monganagia ndungu na ndamorotire, ndamehĩtĩire na marĩ hau. Mũthuri ũrĩa wendetie maguta na endetie na wholesale arĩ hau. Haleluya. Mũndũ ũrĩa wendetie kĩbiriti arĩ hau. Mũndũ ũrĩa wagwatĩtie mwaki nĩgetha maguta matherũke arĩ hau. Nowe mũndũ wa Ngai arũgama oigire onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtingĩhota no twĩhĩtanĩire. Ithuĩ tũtingĩhota ũrĩa twĩkaga no kwĩhĩtanĩra twĩhĩtanagĩra. Ngai arotũteithia. No kwĩneana eneanaga kũrĩ ũrĩa ũtuaga cira na kĩhoto. No tũhote kwaga kwĩhĩtanĩra, no tũhote kwaga gũthũkania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tũtingĩhota tondu wa roho wa mwĩtĩo witũ, no niĩ no hote. Bwana asifiwe sana. Onawe no uhote, wi mitambo-inĩ ya Jambo Radio no uhote, wi Theophilus TV no uhote. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 24 na 25. Nake nĩ akuire mehia maitũ we mwene mwĩrĩ-inĩ wake mũtĩ igũrũ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ na gĩ thĩinĩ wa roho mũno, nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũkuĩte ha ũhoro wa mehia, tũgatigana namo, tũcoke tũtũre muoyo twĩkaga o maũndũ ma ũthingu. Nayo mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo nĩyo yatũmire mũhone. Hau gacoka thĩinĩ wa Isaia 53:25, nĩgũkorwo nĩgũturura mwatururaga ta mbũri, no rĩu mũrĩ acokereru ũrĩa mũrĩithi na mũrori wa mĩoyo yanyu. Ngai arotũteithia kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Petro. Ena ciugo nditũ mũno na ciugo ciĩna tha nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo na mĩrimũ itũ nĩ tũkũhona. Twĩhoka ũyũ ũtehĩtanĩire. Tarĩu korwo nĩ ehĩtĩire Judasi, mana ma Judasi we wangora mũciĩ ũthamaki-inĩ wa baba nĩ ũkũnjĩtĩkia ngũgũthinĩkania na kũrĩa Lucifer. Korwo nĩ ehĩtĩire arĩa mamũthecaga na matimũ, mama nĩ weka ũguo mwanake, nĩ weka ũguo, nĩ ũkũngora ũthamaki. Ndehĩtanĩire no kũnyihanyihire. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũgũkinyia ũhoro ũcio hau, tondũ tũngĩkĩria hau ngwanjia kwaria maũndũ marĩa me makwa. Ũrĩa uma ũtungata wa Roho Mũtheru nĩ wakinya hau. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩkĩ kĩritũ ũũ. Tũhũthĩrie mũiguĩre na muonere wa maũndũ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa othe maranjĩrorera na arĩa othe marathikĩrĩria. Na tondũ wĩ Ngai, twehererie roho wa kwĩhĩtanĩra, twehererie roho wa mwĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen
amen amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaigua thimũ yakwa yahũra ngengere ya kũnina mbeca, kandi nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra, na Ngai amũrathime. Wanjohi ngũkinyia hau, tũtikae gũkĩrengera ũhoro gatagatĩ, no nĩ ndagĩkorwo ndakĩrĩkia na nĩ yarenga ndĩrĩ na thĩna. Nĩ ndiganĩirwo nĩ kũrũkĩrĩra. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 mũraini wa kanana ekuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ, mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wewe Ngai, wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kũhonia arĩa metĩkĩtie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, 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 ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Gĩthĩrĩ atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ
kuria Theophilus Church Njathaini, Gomogo Marurui Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura sana nĩ thimũ yakwa yathira credit, ndikũririkanĩte kũrora ngĩingĩra na nĩ ndoraga na tikuga Ngai ndakoragwo aheanĩte credit. Ngai nĩ akoragwo aheanĩte credit na Ngai nĩ akoragwo providete wĩra-inĩ ũyũ, ũguo nĩ ngocaga Ngai mũno, na nĩkĩo ndũngĩtinda ũkĩgia kanitha wa Ngai wĩna credit kana ndio kĩmera ndirĩ credit anga nĩ kũflash anga nĩkĩ. Nĩ pole sana, mahĩtia nĩ makwa tondũ ndinarora ngĩingĩra na nĩ ndoraga ngatigĩrĩra credit nĩ njega. No mũkĩririkane Saitani nĩ mũthuri mũkũrũ na arĩ o wĩra-inĩ, no nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũrĩkĩrĩirie wega tondũ nĩ yakorwo nĩ twagĩkorwo twakĩrĩkia wega thĩinĩ wa 1 Peter chapter 25 na twarĩkia wega, no ngĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ nĩho ndaigua yahũra ngengere. Ndakĩrĩkangia ihoya njuge ameni, tutikae gũtorio nĩ ndamathia tondũ ingĩakena mũno na nĩ ingĩamũthekerera mũno ta kanitha tondũ mwahota kũhũrwo ihũra mwĩrwo nĩ inyuĩ mũtaramenyerera wĩra wa Ngai na nĩ inyuĩ mũtaranyitĩrĩra wĩra wa Ngai. No ũira wa ma nĩ atĩ nĩ mũnyitĩrĩire, ũguo hau hatirĩ mbara ĩngĩoneka, hatirĩ ũru ũngĩoneka tondũ Ngai witũ nĩ ageraga njĩra hũthũ mũno ya gũtũma credit yoneke. Na arĩa matambũrũkagia moko mao Ngai amarathime na meke wega, arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa kanitha Theophilus Church, Theophilus TV, Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ Ngai witũ nĩ amwendete na amũtoranĩrie. Ngwendaga o tũhoe tũrĩkĩrĩrie na mahoya ũrĩa tũrekagĩrĩria nĩgetha tũcokie mwaro kũrĩ wa njohi. Ngai nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũprovidaga. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa na ũndekere ũndũ wothe ingĩoroterwo nĩ mũcukani. Na tondũ Ngai nĩ ũheanĩte indo, niĩ nĩ ũndathimĩte Mwathani. Ngai nĩ ũndirikanĩte na nĩ ũkũheanĩte nginya credit ĩno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkareke tũcirithirie ũndũ ũyũ nĩ ndamathia, na tondũ wĩ hinya mũingĩ wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe megũthikagĩrĩria na arĩa othe marathikĩrĩria na arĩa othe maranjĩrorera o harĩa mũndũ arĩ. Ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo kũrĩ aruti wĩra a Jambo Radio, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani Jehova, hotanĩra mĩtambo ya Jambo Radio, ũmĩke maũndũ ma kũgegania tondũ nĩ gatarũ kamwe gatũrĩa ũhete ga kũhunjia ngumo yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mathikĩrĩria mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ, reke ũnenehere meciria mao na ngoro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia Ngai Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ tondũ nĩ ndoimbũra mawĩhia na mawaganu makwa. Ũhonokie, ũmenyerere na niĩ ngumbũre gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya mahonoka, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Jehova marathime na ũmeke wega.
mandike ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Na weka ũguo ngumo no goci-inĩ ciaku Ngai. Nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Nĩ nyonete ũkĩhonania Ngai. Honia andũ aku arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Honia andũ aku arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Mahonie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ona rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhonia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twehitha moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe hinya witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ. Hau niho tũgũkinyia tabarĩra itũ ya rũgendo rwa tũmwo na nĩ pole sana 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 na tondũ niĩ nĩ ndĩnyihagia nĩ hoyaga mũrekera mũkĩndekere nĩ gũcererwo nĩ gwĩkĩra thimũ credit. Noguo tiguo tũkoragwo tũhana, tũtirĩ akarĩ na tũtirĩ ũru ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũririkanaga na agatũhe credit ya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu Bwana wa Njohi ũhoro wĩ mwena waku nĩgetha ũgĩtũrĩkĩrĩrie na mbere na hau hangĩ na Ngai agĩkũrathime Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa gũnia Shine na ũngeithĩrie Margaret Gatua, Mĩrĩndi Rango, ũngeithĩrie Wakiri na andũ arĩa angĩ othe na ndungata Ngai Hilda na arĩa angĩ othe Joy na arĩa itoĩ othe ũmageithie arĩa maratungata Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. God bless you. Bye bye. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to our monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Njatha-inĩ. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives because our God will set them free.
come with those those who have suffered the long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0 maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega nĩ tondũ wa ũiro ũcio na word of encouragement. God bless you mightily. Amen. Sunday. Amen. Amen. Thank you so much, Madam Margaret. Wagato, we appreciate. Thank you so much for such. Mokia mudejeri na nigetha tukorwo turathime tukiuma rori mara-inĩ maitũ ithuothe. So karibu sana Bishop ũgĩtũrathime. Karibu. Amen. Amen. Ngai witũ aromũrathima nĩ wega nĩ tondũ wa kugĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kwamũkĩra kĩrathimo, na nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai arĩirie Musa ũhoro wakĩo na akĩrwo arĩrie Harũni na ariũ ake na akĩrwo ciugo iria mariugaga hĩndĩ ĩrĩa mekũrathima ciana cia Isiraeli. Ũguo ngĩmũrathima ndĩramũrathima na kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai, kĩa mũrĩithi, kĩa mũrutani, kĩa mũtungatĩri o lebo-inĩ rĩa kwenda kũnjiga ũnjige ho, no nĩ ũkwamũkĩra kĩrathimo ũngĩamũkĩra ũndũ ũyũ na ngoro theru na meciria matheru. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa Ndari 6 laini ya 24 ĩroiga Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mũrogĩa na thayũ wa Ngai, mũmenyererwo nĩ Ngai, ũthiũ wa Ngai ũmwarĩre maũndũ-inĩ manyu mothe na wega wa Ngai ũmũkinyĩrĩre. Ngai amũkinyĩrie wega wake mũrĩ mawĩra-inĩ manyu, mũrĩ biacara-inĩ cianyu, mũrĩ riumagarĩro-inĩ rĩanyu, Ngai amũkinyagĩrie wega wake. Rĩrĩa waigua ta worwo nĩ hinya, Ngai arogũtirĩra gĩthithi gĩake na akũhe thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega, ngamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani
ngamutigithukania na mbara ciothe na ndirũ ciothe cia mũcukani, ngamwathĩrĩria wega wa matu-inĩ na ũtugi wa Ngai, na Jesu kĩgongona gĩtheru atwarane hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno imume thutha, ũtonga wa magegania umanĩte na kũrĩ Ngai ũrogĩa moko-inĩ manyu, nĩgetha mũhote kũnyitĩrĩra na kũruta wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Ngai arwetĩkĩra gũtũma mũtuĩke ndungata wĩra-inĩ wake, ona wĩra-inĩ wanyu na wĩra-inĩ ũrĩa mũrĩ. Ngai arwetĩkĩra kũmũtua ndungata cia ma na cia kĩhoto. Ngai arotũma mũhote gũtĩĩa ona arĩa athani anyu, arĩa mũno ona arĩa horeri. Ngai aromũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩgetha tũmwĩnyihĩrie na tũmwende mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete mũno andũ a Jambo Radio, nĩ ndĩmwendete mũno andũ a Theophilus Church, ona andũ arĩa marĩ mwena wa YouTube, Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Inyuothe mũrathimwo nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Nawe wa Njohi, Ngai akũririkane na gwĩke wega. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩire Jambo Radio. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ yathiĩ kũraihu, nĩ tũgũtigĩrĩra, noguo nĩguo tweranire na wa Njohi, nĩ tũgũtigĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ wagacĩra na nĩ warũgama. Arĩa mendaga kũhotomia kana arĩa mendaga gwĩtongia na maũndũ matiganĩte, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgũtigĩrĩra Jambo Radio nĩ yambatĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nawe Bwana wa Njohi, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtwaranĩrie maũndũ-inĩ maku mothe, na ngoro ĩyo ũkoragwo nayo ya kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai amĩaramie na amĩonekanĩre. Bye bye. God bless you. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Eroreri othe a Mũrata TV, nĩ ndamũgeithia mũrĩ harĩa hothe mũthikĩrĩirie, na ndĩmwĩre atĩ nĩ tũkũgĩa ndũgũ rĩu nĩ tũrĩkoragwo hamwe. Ha marĩtwa njĩtagwo James Njuguna kana nutritionist Dr. Njuguna, ngoragwo Thika Town, nyũmba ĩtagwo Kĩhanya Building. Ũngĩũka hau nĩ hakuhĩ na Equity, wa pass Equity niho nyũmba ĩyo ĩtagwo Kĩhanya Building ĩrĩ. Na tũkoragwo mũno tũgĩteithia andũ ũhoro wa mĩrĩre mĩega, andũ arĩa arwaru tũkamĩteithia nĩ irio irĩkũ magĩrĩire gũtigana nacio nĩgetha mahone, na nĩ irio irĩkũ magĩrĩire kũ-replace na icio nĩgetha mĩĩrĩ yao ĩikare wega. Koguo eroreri nĩ tũkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe mũthenya wa Monday thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, na tũrĩkoragwo mũno tũkĩrikĩra ũhoro wĩgiĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩrĩ. Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga andũ marware, tũrĩkoragwo tũkĩarĩrĩria nĩ ciĩga irĩkũ ihotaga mũndũ mũtũrĩre-inĩ,
na nĩ irĩkũ icũngagĩrĩria ona mũndũ gũkĩorwo nĩ muoyo wake, na kwoguo nĩ twĩkoragwo tũkĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ irio iria ingĩtũteithia tũtigekore mathĩna-inĩ macio ma ndwari. Kwoguo nĩ mũkaribisha mũno na ngwĩciria nĩ mũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe mũnjetereire Monday thaa 2 cia ũtukũ nĩgetha tũkaingĩra ũhoro wa ndereti, tũkwarĩrĩria ũhoro wa kidney, tũkagĩa na mũthenya ũcio, tũkarĩrĩria ũhoro wa ini, ũhoro wa cukari wa namba 2, ũhoro wa cukari wa namba 1, ũhoro wa growth nĩ kuma prostate cancer, benign kana tumor, nyondo, ndwari cia growth, maũndũ macio mothe nigetha tukauga niki gitumaga ndwari icio ciuke na niki mundu angirekete nigetha ahote kwigitira. Riu koguo ni uhoro wigie irio, twaragia uhoro wa irio, tutire herbalist, twitaga nutritionist, koguo twi ndagitari wa irio, twakiuga irio mundu arie ta ndawa. Wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga gutuike ati niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũgie kariko. Mathayo 10 mũraini wa 8 ikuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nĩkĩo rĩu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩtũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magomeirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha
nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua. Ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kũhonia arĩa metĩkĩtie na manaroho. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Gĩthiri atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV.